ngatho cia mwanya mwiroreri wa Kiheo TV ni guthii na mbere na gutuikana ikuheo thiete na mbere na kwamukira tabarira ya gwithireruka tuthiete na mbere na kurikira maundu magitiganite mwakoro mugithathaura maundu magitiganite na riri cikirikite gukihanda wega thaa igiri twako tukingira thiini wa ndereti igi tukorwo tukimurika maundu magitiganite megimainie na mbeu njithi na gukiona ndereti igimainie na uhuthiri wa dawa cia kurefia ti ndereti njeru hariwe ni ndereti ikoretwo igithii na mbere mathukuru-ini miciĩ-inĩ makanitha-inĩ na kundu gutiganite na muthenya wa umuthi twina ndagitari Robert Ng'ang'a thiini wa studio cia Kiheo TV gukorwo tugitigirira ati twakorwo tukirongoreria uria mbeu njithi magithiete na mbere na gukorwo makirikira uhuthiri-ini wa dawa cia kurefia na wikinya handu magikorwo mari addict na muthenya wa umuthi tukorwo tukirora uria tungikorwo tukimateithiriria na kumahonokia gukiona tukiugaga mbeu njithi niruo ruciu rurakorwo rukirugamirira hari utongoria na maundu magitiganite twakinyita mugeni witu muthenya wa umuthi ndagitari Robert, karibu sana. Asante sana Wajiko. Uhoro waku? Ni mwega muno. Twire witagwo atia na nikiwikaga? Thank you muno. Mwiroreri wa Kiheo TV, thank you muno ni undu wa gukorwo hamwe na ithuĩ. Hamaritwo makwa njitagwo Robert Wanderi Ng'ang'a kuma kuria Living Hope for Mental Health. Ni thibitari wa level 4 tutungatagira andu aria mena mathina ma meciria na makiria muno mathina ma meciria maria marehagwo ni uhuthiri wa dawa cia kurefia na unyui wa njohi. Na kuu nikuo tukoragwo twina thibitari ucio na ni thibitari wi hamwe na rehabilitation koguo no tu rehabilitataga andu aria mena mathina macio. No cio niguo wira uria Wanjiko turutaga o muthenya kuma mwaka wa 2016 nginya umuthi nginya haria turugamire riu. Na karibu sana. Reke tukorwo tukirikira thiini wa ndereti ya muthenya wa umuthi tukorwo tukiambiriria hihi mbica ya uhuthiri wa dawa cia kurefia gatagati-ini ka mbeu njithi urugameire guku bururi-ini. Thank you muno Wanjiko ni kiuria kiu na ni njui mwirore witu nionete andu aingi muno thiini wa itura riao nigo kana thiini wa kuria mararutira mawira ona thiini wa kuria marahurira biashara ciao ni monete andu aingi muno matuikite kuhotomio kana gutuika affected ni dawa cia kurefia. No thina uyu Wanjiko ni ucoka ugathii muciĩ-ini tondu mundu ucio urahuthira drug kana muyuthi ucio urahuthira drug kana muthuri kana mutumia auma kuria athiaga gwicariria uboco no aricoka muciĩ na thina uyu uri iguo muno thiini wa muciĩ kana uri korwo gumeire andu a muciĩ muno na koguo ri ingitua kuheana mbica njega ri Wanjiko no tuge hari ayuthi 10 ayuthi 7 ni marahuthira drug imwe kana ingi na njira imwe kana ingi. Na hihi ni maundu mariku marakorwo magicungiriria mbeu njithi ya gwikora makirikira utondu-ini wa unyui wa dawa cia kurefia? He maundu ingigweta maria matwaragiriria andu mbeu njithi kuhuthira dawa cia kurefia makiria muno ni wa mbere ni curiosity. Curiosity tariu ni ukuona ithaburia ciana iria irahuthira dawa cia kurefia hinda riri me form 1 form 2 form 3 igakiririria riu akora ciana icio ni ciambia kumenya ni kunywa thigara ni bangi ni njega vape ni njega na ni mekuhota kuhithirira no marahuthira ni undu wa ki curiosity ni mona muratawe kana ni maigua muratawe ahuthirire akihana ona kana ni mamuonete hindi na makiuma thukuru ekona iyo ni njira imwe iracungiriria mbeu njithi kuingira thiini wake no uririkane atiriri Wanjiko ni tugaga atiriri all drugs are addictive kana hindi dawa ciothe cia kurefia ri ni stimulant ni hari kaundu irehaga thiini wa mwiri wa mundu ga kwendeka muno koguo hindi iyo ahuthira ni curiosity kana ni undu wa kwenda kumenya niki mundu aiguaga ati ahuthira agucia aigua uria mundu aiguaga hari undu thiini wa brain itu ni kuri kindu gitagwo dopamine. Dopamine ri ni very tolerant na indo ciothe irehaga pressure kana iria igukenagia na nikio ona Wanjiko mundu wagucia nyamu icio kana anyua njohi ri ahana gatakena no gikeno kiu ni kia maheni tondu ni gia stimulate ni kanyamu kariku okorwo nde kunyuite kana mbere ya hindi atanyuite ri
ndauma mukenu no anyua ri kaundu kau gakarehwo niki gitumaga akene tondu thiini wa dopamine thiini wa brain ya mundu ucio ri hari kindu kia stimulator kiambia ku produce more gukira uria kiagirire kuo gigatuma ugia na ki na gikeno kiu na nikio tugaga atiriri hindi ya mundu akinya riu ni kuhuthira ri aingira ndangiikara atari nayo ri kaundu kau ndiko brain dopamine yo ni grad niwe ifataraga kanyamu kau nigetha ukanywe muno riu ugagatuika ndungiikara utari ugatuika addict kugo akoro ndungika atia no uririkane haria Wanjiku tugia atiri wambagia na ki curiosity ndenda kuigua uria Wanjiru aiguire ndenda kuigua uria Kamau aiguire tondu hindi yo ndamuonete tukiuma thukuru ahanaga na ni no nyende kuigua atia iyo ni curiosity iyo ni kindu kia mbere kiria gitumaga mbeu njithi ingire thiini wake wa dawa cia kurevya thiini kindu gia keri ni Daka lose company trying to be associated eto ni mumemba wa group fulani so agekora tondu ni ndenda gutuika mumemba wa group fulani no nginya njike tao so agekora atiriri tondu ndarenda ku lose company yo ndarenda ku na in fact andu ingi muno moka kuria gwitu thibitari tumeraga kindu kia mbere mucera na mukundu akundukaga otake na we niwe determinant ya no ukuingira thiini wa muturire waku na egwika atia tondu we uthuraga mundu uria uguka kuingira thiini wa muturire waku na maita maingi ni njiraga mbeu njithi uria wikaga tungithie hari arata aku atatu maita maingi no tukore niguo mekaga mutugo ni umwe kuguo uria wathura ri wa muthura tondu ni ekaga uria urenda kuguo umenyerere muno no urathura muikaranie nake kuringana na muturire waku uria urawenda kuguo ri ni ugukora andu aingi ni marahuthira tondu aratawe ni mahuthagira na matirenda ku lose relationship urata ucio ndarenda gwika atia ku lose riu ningi gukire na andu angi category ya gatatu Wanjiku mahuthagira ndawa cia kurevya andu ethi tondu wa frustration agakora ni gwakia ndari na gwa guthie ndari na wira muciari wake ndari na undu angihota gwika bururi wake nduri na undu ungihota kumwikira na ni muthomu na degree ni muthomu na experience ya githomo kiria ya wira uria arutaga no gutire wira atuika so frustrated aya na ihinda inene ria guikara oguo ri ni kuririkana haria thutha ni ndagutaria ndakwira atiriri all drug are stimulant kana drugs ciothe ri ni irehaga kaundu gakamenyeri gagugukenia gakuhana ta wakenari waiganira totari no ndu ngiri gutigitie kuguo ri mundu uria watuika frustrated ri ni atendaga kuigua riu toru dina gwa guthi wira ri ndina mundu wa kwaria nake ri ndio guku njikarite uguo ndekethi haria mungetho athie mungetho ri akagucia kanyamu kariko akaigua taiganira gikeno gikeka atia gigoka kiha kiria kiuma kuo to ndari wira ri kiha kiria kiuma kuo to ndari mbia ri gigeka atia gigathira haya uririkane ni tugire agucia hindi yo na agucia ringi na agucia ringi riu problem ti wira kwaga problem ni kwaga gaka ka drug riu agutura athiaga hau nigetha geka atia akahuthire na nikio tugaga atiriri andu ingi muno ethi aria maingirite thiini wa mitugo yo ya kuhuthira ndawa cia kurevya na njohiri ni matenda go change behavior ciao tondu behavior ciao no nginya itwarane na indo ici na kuonekana gwacio kuguo ugakora ringi tondu ni ana riu ri ndikire wira thikari akwa ndiri na wira ngihe muciari wakwa ndari na wira ngihe nguthukira gathaburia agathia akendia nigetha umira haria besi ri one gia kugura ki icagura ndawa bas akagia na behavior yake ya wici kana akamenya nguhenia mukuru kana muthe ndiraturwo ni nda ahe magana matatu thie thibitari no ni aramenya ti cia guthie thibitari akaingiria behavior ingi yake ya kuhenania kuguo ri icio ni indo ithatu iria itumite mbeu njithi iki atia ingire thiini wa no riu Wanjiku ni ngwenda gukwira hari kaundu kangi tuonete ta mwaka umwe kana mwaka umwe na nuthu kaingirite muno na ngwicia gokite ni undu wa githina giki gikuo thiini wa bururi na mbeu njithi kuona tetiganiirio kaundu kau ga gatatu ni atiriri andu mbeu njithi ri ni marenda ni marahuthira nyamu icio tondu ni marahuthirwo Tau ni onete andu anake na iretu maraumururukana guku barabara makiugiriria politicians kana andu aya mareka atia no andu acio ri ni kuheo maheirwo mbia
na tondu ciiko iria marendo mathimeke tawe Wanjiku ndungika wi nomo akabindwo no nginya ke atia abe ihurie abe huhire niwe huhira ri eguthi na kimuti kiu kana ekiorie gwika aguthe nginya mutumia uguthia cuguri ciake muthuri uma wira wake ngari ya mundu uguthia biashara ciake afuje no anyita no Wanjiku ri tuturaga nake society ini no haha ni ekwa atia ni ahuhirwo ni aheo mbeca nigetha athi eke uru no anyita undu uria atangika enomo undu uria atangika enomo riu ugakora mwana ucio ri tondu wa karia tugire haria kamenyeri tolerance kana addictive situations stimulant brings addictive situation so riu akiheo thiko ithatu wiki igiri mweri iri ithe ndakimenya na kanyamu karia riu ndakahota kwiruta ona riria atahetwo no ari gacaragia ona riria matahetwo wira maraheo wira mathi makarute kundu gutiri no ari cari kanyamu kariku so icio ni njira inya njega iria andu aitu ayuthi mareka atia maraingira ciramaingiriria thiini wa drugs na tondu twakiuga ati mundu ekoraga ni anjiriria muthenya wa mbere wa keri wa gatatu hihi mundu angikinya ha amenye ati riu ona ti kuhuthira tu de addict wa kanyamu gaka reke njuge atiriri oria tugire atiriri wona watu wambiriria kuhuthira drug ni ikuheaga kindu gitagwo pressure pressure ri ni gikeno utaramenya kirauma ku na wona gikeno kiu tugire ni ndariye ndauga kiumaga thiini wa gucenjia umurutire wa wira wa kawaida wa gradio itagwo dopamine thiini wa brain yaku dopamine niwe tuteithagiriria nie nawe no ri ungi ku moderate ikeno kana marakara niwe tuteithagia dopamine niwe tuteithagia gwithara ugwati-ini hindi ria twagia no ugwati dopamine iyo ri mwiri waku na wako hari uria regulataga hindi ria maundu mahanika thiini wake wa territory ri uri tuge ta riu no athie handu wakora andu megicanjama ugithi ucio thiri gicanjama ukore ni kwahurwo rithathi hari undu uthitukaga dopamine yo eka relief grad yo thiini wa brain yaku igekira hinya macho ciaku ukahota kura ukagea na hinya ungiura no uruge rugiri utangiruga wi nomo tondu no aheo activation yo ni brain yake riu ta ki imagine cikuitu dopamine yo riu activated ni drug tondu ouwe ikagwo ni drug ni gwikagwo ni mwiri waku hindi ria kwina action no riu wona wagucia bangi riu yambagia gutuika produced 3-4 times than normal ugakora atiriri mundu wa bangi ni araria ngima thaburia ngime wiki niki na ni tondu dopamine ni release-irwo wageria gwicia mundu ucio mwageria kumunyita muri arume atatu mutirahota na enomo atari na undu ekite ajitagwo ni mundu rume umwe na akamuiga thi no anyuite nyamu iyo ri dopamine ira produce-irwo ya mwira ya produce nyingi ya tuma agie na hinya ya itiririo thiini wa muscles ciake agia na hinya utari wake nikio haji kuigua na kugua nyugicagi kwi mundu nywa bangi akarima mo agacimba mugunda eka ngima wiki ni to dopamine yo ni produce-irwo uria tagiriire ni undu wa stimulant ile anyuire ya tuma mwiri wake utuke active utari activated so riu ri ni undu wa kaundu kau ga kumenyera ri agaikaraga ndangihota guikara brain yake ri igatuika tolerance atiriri ari iguaga ndangihota guikara atanyuite tariu andu matwareherwo kuria gwitu Wanjiku ri tuge ta andu a njohi andu a njohi angiaga kunywa njohi ri na brain yake ni yamenye dopamine yake ni yamenyerire njohi iyo ri ni ararokera iri na riu ni twamuhingira kuu nigetha tumwike rehabilitation ri kiri ekaga ri angiaga kuheo dawa cia withdrawal agianaga thitima tondu mwiri kiria kiramenyeretwo ni dopamine ni kiaga koguo riu mucii ri tondu tutiko ndari na mundu ura manage withdrawal yo riu tore ithuĩ ni turamenya ni ndawa iriku tukumuhe nigetha ndakagwe na ni gathitima goka ni kogwa magwaga magatuika tari guikia thari kirutaga muhuyo na kanua kinya riria muricaria njohi mumuhe
kana riria ari kinya kwa mama pima na nikio wona mokagira thaa 11 matengerete ku tondu uria araigua aigua riu ndari undu ungi angihota gwika ndari undu ungi angitiriria nginya mbe ageke atia anyua ri riu dopamine igeka atia ika relax ya relax riu kamenyeri kau niko twitaga addiction kuguo nikuga atiri system yake ndingi operate itari na kindu kiriku itari na kindu kiu na nikio ndicietire stimulant kumona haria mbere nigo stimulate mwiri waku na kiria gistimulate ni dopamine ika act through the nerves through the 5 common senses ikathi thini wa mwiri waku kuguo angiaga kanyamu kau akaigua ndari sawa angiaga kanyamu kau ni ekurwara ikuringana riu na ni we kana muciari uria wina mwana tocio kana muthuri tocio kana mutumia tocio wona akinyerera ni kugia na problem iyo ri kiria guthiaga na mbere ni atiriri arwara ithuĩ tuonaga nĩ mũrimũ nowe nĩ oĩ angĩonoka totitu agũthe kana agucie bangi mĩũthĩrĩ maũndũ nĩ meka atĩa nĩ macoka raini no rĩu rĩ nĩ mũrimũ na nĩkĩo twĩtaga addiction is a mental disease na ni proven through our Ministry of Health ni mũrimũ tori ũngĩ na nikio tugaga mũndũ ũcio mũrwaru mũrimũ ũcio ndagĩrwo nĩ kuohwo ati nĩ mĩtugo mĩũru ya kũnyua bangi mũndũ ũcio nĩ mũrwaru o ta ũrĩa mũndũ arwarire cancer na ti mĩtugo mĩũru arĩ nayo ona ũyũ anyuaga oria tugire haria ni curiosity ikiambiriria igikinya ni ya mugumira kugo agirwo ni gutiritwo ta murwaru ndakae gutiritwo ta criminal kana atiritwo ta mundu wa kuingira mitugo-ini itari miega na kwiyendera kugo ri ucio ni undu umwe uria tumaga mundu amenyere agakinya ni gutuika ni gutuika addict tondu kaundu karia ni karoka gakiendagiriria gakimwendagiriria hindi ciothe kuguo gakora ndari undu ungi angihota gwika atahuthirite kanyamu kariku atahuthirite kanyamu kau na riu gwakinya hau ri ni kuga atiri ni arwara na andu aingi riu makinya hau matihotaga gutungatirwo thiini wa mĩciĩ yao riu no macariirio kuria mangiteithirio nigetha mahote kuheo uteithio ucio na kamwira tuikiirie ri hihi addiction ikoragwo ikihutia muturire wa mundu na njira hana atia Addiction ri wa mbere tugaga atiriri addiction yahutia ki yahutia ithiaga thiini wa brain na tugaga brain niyo factory niyo mundu haha gatagati ka matu wajiko niko mundu niguo na hau tondu niho brain ithiaga ka affectire riu tungiambiriria na kuga atiriri wa mbere health wise ndwatuika unproductive mentally decision irio kumeki ni very weak moves irio kuoya okorwo ni kaundu ureka muci ni very weak ni very unlogical kindu mundu ngiangirora none kai urahuthira hakiri cigana gwika kaundu kariku tondu brain ira ni twikire affected na yatuika affected ri ndingihota gukinyaniria ikiro cia matua maria mundu areka atia aratua okorwo ni handu muri mura discuss kaundu ni ukuigua mundu ucio na andu aria maratwirorera haha no matwire andu aria mahuthagira indo icio thiini wa mĩciĩ yao ria maikara thi ta family kana ta couples mambie ku discuss kaundu ni ukuigua they are very weak thiini wa discussion ciao kana decision ciao ri uria tugaga atiri mundu ucio ateciria ta mwana tondu brain yake ni ekirete ni yahotomirio ni nyamu iriku ni nyamu ira tondu tuga ni factory brain yaku ni factory ya mundu ni mundu tondu brain ingithuka otherwise you can ona ndungigiuka haha ona ndungigiciria kana ni ukucaria wira ona riu maundu ta macio nikio ona andu acio aingi aria mahotomirio ni nyamu icio ri tumakoraga na kuu they very okay ana giciripasi kina marima na guku thi atethambite thutha wa thikũ ithatu ne sawa muno ekuicagi-inĩ sawa we tondu brain yake ni yahotomire ndarahota gukinyaniria mwiciririe wa uria wa ugima wa umundu tondu ni ekire atia ni arwarire riu gukiuma hau ri mundu ucio no akigia na family aikorwo arai nayo no agitungatire ciana no igithome family yo mutumia ucio no ahota guikarania na muthuri ucio kana hihi muthuri ucio no ahota guikarania na mutumia ucio family yo eka break so mucio kasabaratika riu gicokio thie kwao riu kwao ni ekuhota gutungatirwo tuge riu ni arahikanitie mucii no wa sabaratika mutumia ni athina ciana kana muthuri ni aigata mutumia
mucio cio ndungirugama wathi kwao gakora brother ciake na sister ciake ri matirenda horo wake tondu matirahotana nake uria ngwirire ni atuikire mundu wa tumaheni na kuiya na ki riu makaremwo ni horo wake kinyo riria marikinya na tondu Wanjiku ni tugire ni murimu ri kinyo riria family ri gacira ihumuke yuge na thina tutura tugeragira ri kaba tucarie solution yaguo mundu ucio uyo atwarwo handu agiteithio thina uria ungi ningi ukaga muno ucungagiriria drugs cia affectaga maisha ma mundu tuge ni ta ciana iria ci university githomo matirikagia tariu ndina nake eri umwe athomete 10 years ndari arikia githomo gĩake degree imwe miaka 10 aingĩrire 2014 na nginya umuthi ndari arikia degree imwe okay nanyita ni tondu ni ambirie kuhuthira nyamu icio ni meciria ni mekate no gakora ona mundu ucio no ngimwira acoke thukuru ri bado ni egukorwo ni kugumirwo ni githomo muno tondu processing ya brain yake ni atwikire already affected riu no ambirie githondekwo miaka igana ona nigetha ahote gucokia capacity yake ya uria mwiciririe wake wari kugwo kaenda kuruci githomo na ni we ayuthi aituri mundu aruci githomo ri you are useless tondu haria hothe urathi urorio umefika wapi papers zako ziko wapi riu utari na papers nona no agithira riu kugwo ri icio ni cio macungiriro maria maratuma mundu athuke ni muturire wake no gacoka ukona Wanjiku riu wona gwakinya hau ri muyuthi ucio emenya ni athukirie ri riu akona ndangihota gucoka na thutha guthondeka tuga amending correct the mistake riu makagia na suicidal thought ugakora ciana ni citu ni ireyuraga ciana citu ni irathi igecuria kana ringi ikanyua ndawa maundu ta macio ndagitari kitobe twikirie kidogo tugicokereria tugicokereria na uria tungikorwo tugiteithiriria mundu gukorwo agikinya nginya rehab na njira iria ingi mukoragwo mukimuteithiriria niguo akorwo agicokereria muturire wake muroreri wa Kiheo TV ndo akorwo githii haraya turacokereria ino ni ceceni ya Kiheo TV kihumo kia witikiriku Unduire wa bururi wa Germany witikitie ati ni matharau riria waga kunina irio cio kunyitite ogeni naguo unduire wa Korea we ati riria waheo irio na wanina kuonanagia ni wahacwo wari kuga ati ndwagirirwo kuhuthia umenyo wa unduire wa bururi o wothe na nikio thukuru wa Jewel Professional College we haha niguo gukuhe kanya ga gugubundithia we ungienda kumenya thiomi cia nanja nicio foreign languages turabundithia rũthiomi rwa Korea, French na Germany niguo ndukana na ihinda iritu riria ugathi gucera kana kuruta wira mabũrũri-inĩ maya. Woyani na wandĩkithia no ũrathi na mbere thukuru-inĩ wa Jewel kuogweka nayo wĩyandĩkithie tondu marĩhi nĩ mabacĩrĩre. Tucerere wabici-inĩ citũ nyũmba-inĩ ya Jewel Complex gorofa ya gatandatũ Roysambu kũrigania na nyũmba ya kĩwonjoria ya TRM barabara-inĩ nene ya Thika Super Highway kana ũhũre thimũ ici 0771 3 Jewel Professional College kĩambĩrĩria kĩa ũmenyo nĩ gwĩtigĩra Ngai. Ũngĩkorwo na woni wĩgiĩ tabarĩra citũ ndũkamaĩrĩrie gũtũmenyithia kũgerera ndũmĩrĩri nguhĩ kana WhatsApp. Namba itũ nĩ 0795 789804 0795 789804 kana email itũ nĩyo info@kiheotv.co.ke.
gwiceka tabarĩra rĩkoretwo gĩgũkinyĩra o mũthenya wa mwambĩrĩrio kinyagia wa kana thaa 10 kinyagia thinacara cia hwainĩ rĩu ĩrĩgũkinyagĩra kwambĩrĩria thaa 9 kinyagia thaa 11 cia hwainĩ. Dereva waku no ũrĩa the one and only MC Keheji wa Gĩtawa. Tabarani kwa nyaa gwĩcheka #mushane much great lovely good living. Na mũtukania nĩ the lady DJ Salvi. Ĩno rĩu nĩ mwaki. Ona koro ruororarero nene, ona koro matio marare maingĩ, ndonareka koro yakwe thinĩkane, nĩ wega tune. Ewe nĩwe ndĩrera we kawĩra kau gaku ũinvestĩire mĩaka ĩyo yothe rĩ, ũmũthĩ ũyũ ngoma angĩarĩria tũrĩ anĩme moke magũkua indo ciaku ũngĩka atĩa? Kana ũngĩambĩrĩria kũmacaria na mĩguĩ ta njege? Ta teng'era kũrĩa gwa Kimuma Engineering System ũmere makuonia CCTV cia kamera ciraiganĩrĩra mũhuko waku. Oho nĩ makoragwo na electric fence materials, razor wire cia green na cia silver. Nĩ makoragwo na access control system iria cia kũhinya fingerprint ũgĩtonya, intruder alarm system, na no makoragwo na indo ciothe cia mwaki nginya fire extinguishers. Oho no makoragwo na solar panels na nĩ makoragwo nginya na ihingo automatic kũhinya remote ya ũguo. Wĩra nĩ mũingĩ twa gũtinda kũng'ang'ana na ngeti. Nĩ mahetwo ngerenwa nyingĩ mũno. Nduka ciao ci kũrĩa Nairobi CBD macemanĩrio-inĩ ma Kamae na Gaborone Road. Showroom yao ĩ hau Nyandarua House ground floor. Nduka yao ĩngĩ yao ĩrĩ kũu Nyandarua House second floor room 204. Nduka yao ĩngĩ harĩa Gaborone Plaza ground floor number G1. Na kwa kũrĩa Kasarani nĩ harĩa Max Plaza kũng'ethanĩra na Kasarani Police Station. Ona kana no macarie na thimũ 0793494949 kana 0793949494 kana 0793595959. Gitĩra wĩra waku na CCTV cameras kuma Kimuma Engineering System. Twaririe. Ino ni station ya Kiheo TV, kihumo kia wĩtĩkĩrĩku. Katho cia mwanya mwiroreri wa Kiheo TV nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũikara ikuhĩ tuthiĩte na mbere na gũkorwo tukĩmũrĩka ndereti ĩgĩmaine na drug addiction gatagatĩ-inĩ ka mbeũ njĩthĩ, na tutanaikĩria tũrĩ na ndagĩtarĩ Robert Ng'ang'a gũkũ studio-inĩ, na tũgĩcokereria ndakũra tũgũkorwo tũgĩcokereria na hihi mũndũ angĩkorwo akĩhota atĩa kuma thĩinĩ wa denial na gũkorwo agĩtĩkĩra gũkorwo agĩthiĩ rehab, na hihi rehab yoyaga kahinda kaigana atĩa? Thengiũ mũno Wanjikũ nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu. Thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya rĩ, torĩa ngwĩrire namba ĩrĩa ya andũ arĩa marahũthĩra indo icio rĩ nĩ ta 70%, and especially thĩinĩ wa mbeũ njĩthĩ. Na andũ aciari aitũ mena mathĩna maingĩ mũno thĩinĩ wa mĩciĩ, tondũ ũndũ ũrĩa nyonete ũramaritũhĩra mũno nĩ kũiguithia mwana ũcio ena thĩna, kana kũiguithia mũthuri ũcio kana mũtumia ũcio ena thĩna na nĩ agĩrĩirwo nĩ kuona ndagĩtarĩ nĩgetha ateithĩke. Na ũgakora andũ aingĩ arĩa tũrehagĩrwo kũrĩa gwitũ, either tũkũreherwo mohetwo bĩngũ kana mohetwo na mĩkanda. Actually nĩ namba nini, in fact yugiwa nĩ 2% or 1%, actually 1% ya andũ arĩa tũrehagĩrwo kũrĩa nĩo makoragwo metĩkĩrĩte. So if we can say 99%, it is either nĩ makoacirwo kana nĩ maikirio kona-inĩ makĩrwo okorwo ũrenda tũkũgũrĩre kĩna no nginya wambe ũthiĩ rehab. Rĩu ndaroka tondũ nĩenda gũtiga, aroka tondũ etĩkĩra gũka tondũ nĩeka atĩa. No rĩu magĩkinya kũrĩ niĩ ndagĩtarĩ rĩ mekũnjĩra ũyũ nĩetĩkĩrĩte, nĩ ũroigire nĩekwenda. No rĩu namba ĩyo ĩngĩ nene nayo
ni kurega biu no na matirona mena thina. In fact ona mera aciaria winyu ni nyumu na thina tamba imuthi thitari mukarorwo niki koguo ri ni hakorwo no rito muno gukinyia mundu murwaru meciria thini wa urigitani hakorwo no rito munene muno na nikio waji kungithi umuthi umathare ugukora andu aria meku ni ma tugaga ni machapire biu tondu haria angiatharirwo atana chapari ari indinayo ni aregire piu riu riria eka ngero kana ni aruta nguo kana ni atemba o piu riu ni aguruka riu areka maundu ni abunjanga nyumba icio ki ni agutha mundu akua riu hindi yo niguo ateng'eragio ko riu akora mundu cio ni ekire atia koguo ri heno thina munene muno wa andu kwa kwiyitikira na thina ucio ingi associate na gukorwo atiriri bururi witu ri ni withutha hanini kumenyithia andu kana gutuma andu mamenye uhoro wa murimo wa meciria tondu wajiku murimo wa meciria nduturaga kitanda uria mundu aturago ni ndakaigua no athire thibitari kana githuri kana ringi wina thina wa ngoro ukaigua ri ndurahota gwika undu kana ringi ni kuhuma ni mahuri nukaigua ndurahota kuhuma ri no uthire ndure no ndungigwika no uthire ku ndagitari murwaru wa meciria akoragwo ari o biacara-ini ciake kama kawaida kuguo ndoiguaga ruo na ndukaigua akiteta ati ndekirite nguo kana ndanethamba inyuĩ mwika ndo ni inyuĩ murona mundu ndarisa nowe sawa na ndari undu araigua angimwira ati ni ndiraigua njikai koguo ri gukorwo awareness ya mundu uria urona murwaru wa meciria ndoi kana ni meciria murwaru ri ni ucungagiriria gutuma murimo wa meciria ukiriririe muno thini wa society citu na riu ugakora andu aria ingi arwaru meciria wa mbere ni mavictimizagwo na matiendetwo tari uri andu ingi muno thini wa society citu metigirite rehab to maguga ni kwa andu aguruki no wajiku ungiuka kuria gwitu no wone andu acio meko tiaguruki no ni arwaru meciria ni arwaru meciria koguo ri no ri mundu aigua rehab igua ni kwa muguruki ndingithie ku ni kwa guruki aigua mathare ekuga ni kwa andu aguruki ni ndigurukite no ni murwaru ki ni murwaru meciria koguo ri murimo ucio ri gukorwo utari andu in the society andu ingi matakũhota kũmenya ri ni utumaga murimo ucio uthereme na ihenya no kiriririe gukũmira mundu uria wanyitwo niguo atari kuroyo makinya ona mamwe no ri kugigakinya mundu ni akirehwo hihi kia hinya to ni ekire ngero kana ni ekire ngero kana hihi ni agika mundu ungi ngero arehwo hetwo na mikanda kana ringi etirwo borithi anyitwo ho twareherwo kuria gwitu kindu kia mbere tubataraga muno kumenya ni history ya mundu uriku mundu ucio tumenye kwarutirie atia gwakinyirie atia gikinya hau no riu umenye hindi mundu ucio gwikinyirio hau ri already ni atwikire addict pio okorwo ni drugs icio arahuthira ni cia mutuire ngombo pio hacio ati to an extent ndangihota ku exercise in faculty ya brain yake hatari na drug iyo koguo mundu ucio tuona no tuheirwo rugano rwake ni mundu umwe koguo niwe ungituhota gutuhetithia uria tukuoya makinya ma mundu uriku no riu ithui ni tukiri na ndagitari a meciria twina ndagitari a mitugo a psychologist nacio nio mahotaga gwika assessment twina tools nyingi muno cia gwika assessment cia mundu uria twareherwo tweka assessment icio ri tukahota kuona mundu uyu ri tukumwambiriria hana test ni twikaga nyingi muno ni tugwika test ciitagwo toxicology nigetha tumenye atiri mundu ni drugs yahuthirite ni iriku ni imwe kana ni 10 kana ni 5 na tondu ndangitwira na andu aya yake matiui kuria anyuagira tuona o matiui riu no tuthimire tuone ni kigi thini wake wa system riu tuona kira githini wa mwiri nikio gigutuhotithia kumenya atiriri tukwambiriria treatment plan yake na njira eno kana na njira eno na kindu kia mbere cikumutwareherwo mundu kuria kindu kia mbere kia bata muno nwana mundu ucio muguruki ona ni arathia ni ararugaruga akirutaga nguo akinya haha agakuhutia agakuruta miwani icio ciaku agaciga hau thi agateng'era okou mundu ucio ni muguruki kuguo kindu kia mbere ri ni ku arrest that restlessness ni ku manage withdraw cia mundu riku cia mundu ucio kwina ndawa cikuire ikiheanagwo ni ndagitari ya meciria igutuma mundu ucio eke atia calm down riu akaheo ndawa ya murimo
uria ena Enaguo. thutha wa gukamo down nigetha akahota gwika atia riu tukambiriria ku manage withdrawals tondu ririkane riu kuma hau akinya gwitu ndagukiona bangi ringi ndagukiona njohi ringi koguo ni tura expect okorwo ni gathitima nigaguka okorwo ni bangi irehaga nyamu ciitagwo shisha ni egwika atia ni ekwambia ku experience those withdrawals so tugakiambia ku manage withdrawals as we manage withdrawal ni tugwika detox nigetha tutherie system yo yothe turute giko kiu giothe nigetha ona ndawa iria tugwikira ri cihote ku absorb wega ni mwiri utari na ki utari na toxins na hindi yo tureka uguo ri noguo nayo brain yake irathie gikaga atia igicokaga line kahora yoga ihinda rigana atia gucokia mundu sawa ni kuringana na watho wa bururi na ni njendaga gutariria wega muno haha wira wa ndagitari ni guthondeka ngai ageka atia ngai akahonia no watho wa bururi through na kanda moigaga na to bururi ni thi ngima moigaga mundu watwaro thini wa rehabilitation kwi maundu abati kugigwikiro abati kugererio na ikiro icio ri ni githomo in fact mokaga akini na wiki igiri ri ni twahota ku calm down na twahota ku manage withdrawal aikorwa apikite akaigira kirathi kirathi kiu ni heri maundu meguthomithio ta uria guthomagwo college magathoma ni program ya 90 days in fact icio muiguaga thiku 90 rehab ti kuhona ni githomo kiu arendwo agererio athomithio nyamu ino ranyuaga guthiaga ikagwo agikagwo counseling itumaga affectaga maisha maku na njira ya kimbeca na njira ya kimuturire kinjira ya health yaku ugima wa mwiri waku ika affect family ika affect muruti wa mundu urarutagira wira riu magathomithio maundu mariku nigetha riu mundu agacoka agakiheo version ya kugaruruka koguo thiko naite thiko 90 no nginya cia githomo nigetha agererio githomo-ini kiriku riu ri mundu ucio no tumugererie thiko 90 atari muhonu ndanginyitwo na githomo koguo twamba ku manage kindu gigwitwo twamba twina approach treatment approach niyo yambagirira atuika calm down aheo dawa atheco cindano mwiri ucoke meciria macoke niguo guthii kirathi riu koguo tukambia gutarira kirathi ha no akirikie ni kuri mokaga magathoma makarikia kirathi no bado angirutwo dawa-ini ni egwika atia ni egucokererwo ni tondu tugaga atiri thina ti drug in fact tutitiritaga mundu drug tutiritaga result cia drug tondu wagia na wahuthira drug ri ni mirimu mingi muno yukaga thini wa meciria maku ni ukoragwo murimu wa kuguruka ni ukoragwo murimu wa depression ni ukoragwo murimu wa anxiety murimu wa bipolar riu tutitiritaga bangi tutitiritaga njohi tutiritaga kiu gitumire wikire maundu macio wikire matuma andu anyu makurehe ri ni result cia indo icio rahuthage kuguo cio niguo murimu uria tutiritaga kuguo gutiriti we utige kuigua guo ri ni kweherera indo iriku nigetha murimu uyu wa kuguruka ndugoke murimu uyu wa anxiety ndugoke murimu uyu wa bipolar ndugoke mirimu ya memory lapse ndigoke kana IQ yaku guthie thi koguo ri treatment ri ni kindu kando na rehabilitation ni kindu kando no riu rehabilitation ri itikaga 90 days na rehabilitation tugaga ni behavior change tugagigubundithia uria ugutiga kuhenania tugakubundithia uria ugutiga kuiya tondu riu ndurabatara kanyamu kare urakatumaga uiye uguo ugacenjia muturire wa nayo dawa iria turakuhe na cindano iria turagutheca ri iyo irathie kuruta wira na kuu thiini nigetha icokie dopamine ira tugire ni ira produce more than needed in the body riu igathie ku balance igathie igacokio raini wega ni dawa iria ureka atia uranyua riu iyo treatment ni wetikaga 90 days na kuri ona mahonaga wajiku ona 90 days tari thiru wakora mundu ucio ni eka atia na tandu njohi ringi ni marikavaga very fast ni ukukora mundu ucio in 1 or 2 months ni arikava no bado ndangeinuka nginya arikie githomo ndagitari ri mundu ni oka ni akorwo akiheo githomo ni akorwo akirehabilitatwo na ni akorwo aginyagia agicoka sawa na ni mwamurekereria inyo mutigagirira atia ni muramurumirira niguo ndagakorwe agicokerera dawa ici kana mundu arikia ni uguo acha mundu arikia twina program yetagwo aftercare ni follow up ya ni wigiririki wa murwaru ucio tondu ni akena ni wira uria twamurutira thutha wa mieri 3 we erehe agikorwo ndarahuthira dawa ri eguka
counseling tondu ni turenda kumenya atiriri thutha wa wiki igiri twa muino ainukari twa mu discharge ri okay thutha wa wiki igiri okay aikare thi na psychologist wake amwire what are the challenges aramiti kuria ni maundu mariku maramugumira aciari maramuoya atia brother ciake iramuoya atia ni arokorwo na conducive environment yako exercise sobriety yake kana recovery yake ningi after that agoka after 1 month kugo in the first 1 month ni tukoragwo na mundu ucio maita meri nigetha ahote gututariria uria arathie uria angenda tumu improve life yake ena kuuja after that 1 month agoka after another 1 month those are 3 times now and then the last one after 3 months agoka another 1 month 1 day na hindi icio ciothe ri aramiti psychologist wake magaikara thi akamutaria challenges na goodness na improvement iria onete kuma ambiriria recovery at large no anyita kugo yo ni after care no kuri angi maguka after care tondu bado no aranywa dawa tariu andu acio makoragwo marwarite murimu wa kuguruka andu aingi aria marahuthira bangi na muguka marwaraga murimu wa kuguruka na murimu wa kuguruka treatment yayo most of the time not all the time but most of the time afatie kunywa dawa mieri 6 non stop nigetha acoke ambie kuheo drug free ambie kurutwo dawa ini yo nigetha kuoneke kana ni akatia ni acoka to ni tuga maita maingi muno mirimu ino ya meciria Derek Bisha ungithii uhurwo Kenyatta kana Mathare yoneke kana no ahona kana ndunahona ndikoragwo na mbica kiria turoraga ni mitu ni behavior ciaku ni ciembe gucenjia riu icio ni citumaga koguo no nginya athie na mbere na kuheo dawa athie na mbere na kuheo dawa koguo riu ucio ariukaga after care ya counseling na bado agoka clinic agoka kuona ndagitari wa meciria psychiatric nigetha amwire riu dawa ri tukureduce kiwango giki o kahora nginya tukinyanirie koguo ni tukoragwo na uhoro cio wa ku follow up for another 3 months after to discharge murwaru ucio ndagitari ni undu wa mahinda gakiona ni matutengeretie twakorwo tukiinikiriria tabarira ya muthenya wa muthi no tutingithie utaikiirie ritana kuri mundu ucio koretwo akihuthira dawa na ni hinda akorwo akimathi uteithio ukorwo kimwariria niguo ningwenda kuga atiriri hari mwiroreri witu wa Keo TV ati kwina mwihoko tondu ni kukoretwo na thina munene muno ucio wa andu akurukura meciria thiini wa micii kana kuhuthira drugs kwina mwihoko munene muno rehabilitation iria twina cio ni irateithiriria andu na mahota gwikombora kuma thiini wa menyororo iriku wa menyororo yo koguo undu uria ungigwenda kuga ni atiriri we muciari kana mundu mwina mundu wa family uhana uguo mutangioya ikinya nyuene we ndangioya na we ndangitua matua inyuĩ ni inyuĩ muri oya ikinya muge atiriri riu ni wigiririki witu tuteithie mundu uriku muoye ikinya mumucairie handu angitwarwo undu wake ni ati kwina mwihoko andu acio ni mahonaga na makahona piu na mundu ungienda kumenya uguo ni acere haria haitu kamiti kona one andu aria meku na andu aria mokaga every Friday ni ngoragwo na group yo mokaga gucera aria manahitukira na magakorwo mena muturire mwega na magathi na mbere na gwika atia koguo no moke mamone na ni mekugia na mwihoko munene muno thiini wa muturire wao undu wa mwico ni atiriri kungikorwo we ni urona piu mundu ucio wanyu ni akuhatiririe na ni arenda uteithio ucio no matucarie twi haria Kamiti Kona haria Kahawa West opposite twi neighboring Kamiti Prison hau niho twina thibitari witu ucio njugire wetagwo Living Hope for Mental Health na ni thibitari uratungatira andu acio na namba itu ya thimu ni 0721 86 35 77 njokere ringi namba ya thimu ni undu wa mundu uria urandika 0721 86 35 77 ungitucaria na namba iyo ni nie nguoya namba iyo na ni ngoraniria nawe na ni ngihota guteithia uria tungiteithia mundu wanyu na nigetha ahote kwiruta thiini wa menyororo iyo na Ngai ahote kumuhuthira kuringa na kiheo kiria amuhete thiini wa thino thengi muno ndagitari Robert ni gukorwo kinyitanira hamwe na ithuĩ na gukorwo giteithiriria mwiroreri witu wa Kiheo TV ucio maybe ukoretwo ari gacira-ini ga gukorwo akihuthira dawa na ni ihinda riega tukorwo tukimuhonokia atanakorwo akirikira na wikinya handu ati ni agukorwo ari addict gatho cia mwanya ni gwitikira gukorwo gikinya muthenya wa umuthi mwiroreri witu ni akorwo agitaukirwo maundu magitiganite nawe mwiroreri wa Kiheo TV angikorwo we
hau wina mundu oe akoretwo akihuthira ndawa cia kurebia no ukorwo onawe ukioya ikinya ria gukorwo ukimuteithiriria niguo ndigaekinye handu ati ndawa ici ni gukorwo ikimuthukia na gukorwo ikimuthukiria muturire. Hau no tugukorwo tugikira gaturumo ga tabarira itu ya ugithererũka muthenya wa umuthi no tutana kiumira twako tukinyitanira kana tukorwo tukimurika aria makorwo makiaraniria hamwe na ithu kuhitukira rurenda rwitu rwa Facebook nigo makigwo matamburika. Ngakiona Daniel Njogu arauga good morning gatho cia mwanya udumwe na Nancy Nanzi. Ngakiona Geoffrey Gathiru Jeff arakiuga ni aratwirorera kuma Kasarani udumwe na matu wa Kikuyu Gatune. Gatho cia mwanya nginyagia timu iria yatigirira ati tabarira ya ugithererũka ni agukorwo igikukinyira na njira igwete kuma riria tukiambire hema citu tukorwo tugicemania hamwe nawe wona sharika kwihanda wega thaa 7 metha-ini itu ya mohoro. Ngagiteka Joyce Wanjiko wa Mwangi ngakimwendithiria muthenya mwega murokirima gukumia tucemanie thaa 7.